nĩ producer ũrerwo nĩ ndagĩka iria rwĩmbo rũgwĩcetetwo nĩcio ona hena mũndũ atanakorwo ageithia hau etagwo 90k Kamso no raiga nĩ kũrĩ na mwĩhoko na kwĩna mathĩna ngwĩcia arĩna rĩu ta mũndũ wetagwo R. Kelly R. Kelly no inainĩte rwĩmbo rwa gospel rwĩtagwo I Believe I Can Fly arĩa rorete njera ndoi nake maũndũ mathire makĩngĩcana na twana tũtũ nini arĩ mwaganu Kelly arĩ mwaganu ũgĩthikĩrĩria tũstory tũ tondũ nĩ tũbuatĩrĩire mũno rĩ ndarĩ mũndũ mwega aca yarĩ mũndũ mwaganu no akĩmenya akĩrĩ mũndũ mũthiũrũrũkĩrĩre na mũndũ warĩ na security nene mũno kwa maũndũ maingĩ nĩ mahotaga kũhithĩrĩrwo akĩhũthĩra igweta rĩake exactly na influence yake kwagana ona mũirĩtu wetagwo Alia gũtuĩkaga nĩathondekete nake ndũgũ ya kĩwendo Alia underage na Alia nĩacokire agĩkua na mũtino wa ndege it was a plane crash mahinda-inĩ macio nderwo atĩrĩrĩ nĩ Shirwa's pub jamu ya mũndũ ũrathiĩ Thĩka rĩ ĩbanga-inĩ no rori ĩgwĩtarwo Jamu nĩngonete he mũndũ uma barabara-inĩ wa njĩra ũguo gũikarĩte na acoka njĩra ona rĩu wahĩtũka hau rwĩ Cambu rĩ ningĩ angĩkorwo nĩ ũrathiĩ na Mũrang'a rĩ kuma Blue Post ningĩ rĩ naho ningĩ harĩ o handũ hangĩ hau gatĩ na we na rĩu ũragĩthiĩ gwĩka atĩa ũrathiĩ gwĩka atĩa ũikaraga na kũu ĩyo nokorwo no mũtumia rĩ angĩigua kameme-inĩ ũrĩa gũikaire wethe andũ ũkerũre ndũtonye harĩa Serendom ũhurũke Jamu ĩhũahũe kana ũtonyera mira nĩ angĩagĩrire wĩhurũkĩre hau weterere Jamu ĩhũahũe gũgũkorwo gwatukana nduonaga ũtukũ ũkome ĩni ũkome ũkainũka rũciũ ndakwĩrire kaba ngui ĩ muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuo reke ngwĩre na nĩ ngũikara nĩ ndũrangũririkanagia ũguo kaba kĩ ngui ĩ muoyo gũkĩra kĩ mũrũthi mũkuo athi bata othiĩ rĩu ningĩ na nduma ũthiĩ ũgĩkuaga na gũkũ barabara nĩ ũhũrire marori nĩ ũrĩa ũcũngire akaciathire caikũrũkĩria ngaduonaga ũtukũ na mĩnoga gũcinwo nĩ tũmatawa hanini nĩ kũraũraga bara wacinwo nĩ tũmatawa tiga nĩ rwona erĩra nguĩtwo nĩ mũndũ by the way nginya ngĩmwĩtia ngari atĩ ngari yatuĩka nĩ yoka ũguo nĩ gũkeroka tiga ũguo ũcio acinagwo nĩ ndimu ta imagine ũgĩcinwo nĩ ndimu ũkaigua nĩ mwambĩria kũhũtha tũnyamũ twa bara twa mwena ĩngĩigua nĩ tuora na ngĩmũria no tũgũkinya ndĩgũtia kĩrĩ gũtuku mũno kwarĩ kĩndũ thaa igĩrĩ ngĩmũria no tũgũkinya akĩnjĩra nĩ tũthiaga niĩ nĩ thiaga oro ũguo nĩ ndĩo nĩ tũrathiĩ na thibindi akĩona ngari mbere yake yokaga twendi nake nyitĩra rĩu kĩbara wega no ũkaigua nĩ mwambĩria kũgũtha gũkũ mwena-inĩ wa bara mauma bara thĩinĩ rĩu rĩ ngĩmwĩra rĩu rĩ tũtingĩthiĩ ũguo nĩ tũkũrara bara akĩnjania ica imwe njũkaga ũguo ngĩmũria rĩu tereke ngũria atĩrĩrĩ no tũrĩ nginya thaa cigana kiuge kinya 8 tũgũkorwo kũu ndwambarĩtaga ũguo wĩ Suka kuja nikubebe. Ino ni jeteriwo ni gitau ndagĩtarĩ 17. Suka. Yuka gũkue. Aigua mũndũ aracinwo nĩ ndimu rĩ. Ĩkĩrĩa. Full light. Full light. Full light twangĩrũgamire stand still. Full light no rũgamire stand still. Na nĩ kũrĩ andũ no memĩtugo mĩũru mũno by the way. Wakinya nĩ barabara. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga ngari yao throughout. Ĩkoragwo ĩrĩ full light. Full light. By the way ũkarigwo atĩrĩrĩ. Mũndũ nĩ gũthomithia thomithirio ũrĩa gũtagĩrĩire kana nĩgĩkoragwo gĩkĩ. Tondũ full light by the way harĩa waguo ũkorwo ũkĩmĩhũthĩra. Full light kaingĩ na kaingĩ no mĩhũthagĩra rĩrĩa ũrona gũtirĩ ngari ĩngĩ. Koguo tũracina mũndũ ũrĩa. Nĩguo tũmĩhũthagĩra no rĩu rĩ nĩ ũrona ũyũ nĩ mũndũ ũkĩte we wĩ full light kwanja nĩ matawa marĩa makĩru metagwo xenon na githĩ ndwamona makanaga ta thitima githĩ ndwamona macio nĩ mogũkĩte ũhũrĩire mũndũ namo full light nĩ moramũcina namo kuona atĩ mũndũ ngari-inĩ yake no arakũigĩra moko ndiwona ndarona ndwĩ naho rĩ andũ arĩa magũtwarithia ngari rĩ matiroraga rĩu kĩrĩa matiroraga ngari ĩyo yũkĩte aroraga mũthia wa bara mwena ũrĩa nona mwena ũrĩa kĩrĩa aroraga mũthia wa bara nĩgetha ndĩgakiume bara kwĩ barabara ikoragwo imakĩtwo rĩu ũroraga raini ĩyo ũgatigaga na ũrĩkũ na ũrĩa ũroka no nĩ ndonete hĩndĩ ĩngĩ ningĩ twĩ harĩa ono haha kĩrĩa umĩte Karen shopping center ũtukũ
ningĩ twakorwo na mũndũ ũngĩ akuĩte bado akĩmũrĩkwo nĩ mũndũ warĩ na bururaiti nake akĩmũhũrĩra bururaiti mũndũ ũcio amũmũrĩkĩte agĩũka na kũrĩa arĩ tũkĩora mahuti-inĩ tondũ nĩ rĩa mbere wambaga kũmũburikĩra matawa nĩgetha ũkĩroreka nĩakũhoria ũkamũburikĩra rĩa mbere rĩa kerĩ okĩte mahiga rĩu okĩte mahiga rwanyita ũũ twĩ nake rĩ akĩmũhũrĩra nĩgetha ũrĩa agũithie akĩmũhũrĩra rĩngĩ ndaragũithia nake okĩgũtha ũyũ nake twarĩ nake rĩ akĩgũtha bururaiti ũrĩa nake rĩ agĩũka rĩ nitũ rĩu okĩte mahiga rĩu ithuĩ twaumire nja bara nĩkĩo kwĩragwo wĩ bara rĩ nĩ ũtwarithagia ngari yaku na ũgatwarithia yo ũrĩa the guy was on a suicide mission tondũ arahũra bururaiti ndarona tiguo ndonaga gũciendaga kũrora ngari ĩrĩa mekũgũthana nao wega akĩona ĩno ahũra bururaiti nĩyo tũragũthana nĩho ndĩrathirĩra nĩho ngũthirĩra ta imagine nĩ kũrĩ andũ mahũthagĩra bururaiti ũru mũno by the way ũru piũ by the way vibaya sana tondũ rĩu athiaga throughout agĩcinaga arĩa angĩ acinĩte arĩa angĩ na nĩ kũrĩ andũ makagia nyamũ ciho ciĩkĩra na ndiũĩ kana nĩ ndaiguĩte borithi maiga irutwo na nga nyingĩ mũno nĩ ciarutirwo no kũrĩ andũ makoragwo matigĩtie gatawa keho koru mũno by the way koru piũ ahoragia maya mangĩ mothe agakia kau na konaga ona wĩciria kararuta wĩra na generator ndĩragakorwo gakĩona kona kũndũ kũraihu na nĩ tawa gũkorwo wĩigĩte nyũmba kama cici matamũra magũgĩkĩrwo nyũmba tu wa nyũmba no kũrĩ wa ngari ũcio wa ngari ĩrĩkũ no ti gũkũ wa gwĩkĩra kũ ti gũkũ na ndũbataire gũkorwo atĩ ũrawake hingo ciothe nĩ wa wĩra ũrĩkũ tawa gũcina andũ agakĩna kagĩra na gĩkĩrĩtwo tũkari tũtũ tũkũrũ watambũre ona nĩ ũkoraga harĩ ciekagĩrwo haha igũrũ gĩrĩte haha igũrũ agekĩra haha igũrũ kuma mũico nginya mũico haha igũrũ akũhũre na matawa macio wambe ũrũgame na nĩ arakuona ũrĩa ũreka we anakuona arakuona wega mũno akũhũra matawa macio akona kũgiĩka kũrĩa ũragiĩka ona ũkĩingĩra mũtaro no arakuona tondũ ndũrakĩona ndũrona awoni no korwo ndũrĩ mũndũ wa gũthiĩ ũtukũ tiga ng'ano cia gũthiĩ ũtukũ nĩ hũragwo nĩ tawa especially ta barabara ici ĩtagwo wa Mombasa Road barabara ĩno ya gũthiĩ Naikuru ĩno ya Keno angĩkorwo ona ĩyo ya Murang'a gũthiĩ Murang'a angĩkorwo nĩ ũgiĩkaga nĩ gũcemania na ngari igakũmũrĩka maitho ririkanaga bangui ĩ muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuũ ona angĩkorwo mama akũhihinyĩte nginya kũ reke mũgathiĩ akanegena rũciũ nĩguo ndũngĩkua nĩ kũnegenio ningĩ inegene wĩkĩte no tetĩkĩte rĩkorwo rĩ rĩmwe the noise is the same ũngĩrora ũngĩthima decibel ũthime decibel nĩ andũ anema mokaga gũthima atĩ kana kĩrabu kĩranegenera andũ estate mathimageyo matũraga harĩa atiki meitha hau mahuti-inĩ wathime decibel gwatũraga kũthimagwo nĩ ũrĩa gwathire rĩu no ĩthimagwo nama nĩ mathimaga kana kĩrabu nĩ kĩranegena ũngĩtuĩka atĩ wĩkĩrĩa rĩ arĩa me estate nĩ marehe thĩna rĩ nĩ will come with that na nĩ mokaga na kanyamũ kau magathima decibel wĩkĩte na ũtekĩte decibel is the same yes wanyita rĩu rĩ koguo rĩ hatirĩ bata wa wĩũrage barabara-inĩ atĩ ciakinya thaa 4 cia ũtukũ wĩna gũkũ kũndũ gwĩtagwo kĩrĩa gwĩtagwo atĩa Nanyukie wĩna gũkũ kũndũ gwĩtagwo Nyahururu maũndũ marĩa ũgwĩkaga na kũndũ rĩu ndũngĩ ũngĩkire rĩu ndũngĩ ũngĩhotire to nginya tũgĩthiĩ na kũu atĩ nĩgetha ũgĩke maũndũ moru na kũu wĩna maũndũ mangĩ ũgwĩkaga mega na kũu na mathaa nĩ mathire niĩ cikwaja ciakinya ingĩkinya thinacara ndĩ na kũu rĩ ndirikona no ũndũ ũngĩ na nĩ especially bara ĩno ya kuma Naikuru ndirikona no ũndũ ũngĩ kuma Naikuru gũka Naivasha ndingĩũkaga gĩmemanagia niĩ na marori mĩaka yakwa harĩa kinyĩte rĩ kũrĩa gũtigarĩte nĩkuo kũnini rĩu na niĩ gũkũ nini mũndũ ndateng'eraga mũno ona ũngĩrora inegene ndingĩtũma ũkue mbere ya mũtino no agakũrora by the way nao matereba twĩtĩkĩre kweana kĩndũ gĩtagwo heshima especially yo ya matawa ũtukũ nĩ kũrĩ andũ by the way basically they become
magakorwo atĩ andũ aya nĩ wamathagathagagia mũno mũno hĩndĩ ĩrĩa ũhũrĩte matawa maku me full light. Na nĩ kũrĩ andũ ona ũngĩmũhũrĩra ona ũgerie kũmwĩka atĩa ndangĩcenjia. Na ndio mũndũ arakũhũra ũrĩa nĩ gũkwĩra arakwĩra njiguĩra tha nĩ urumie ndĩ mwana ũyũ na rĩu ndirona bara njiguĩra tha nĩkĩ arakũbũrikĩra matawa nĩgetha nawe ũnyihie nawe nĩgetha rĩu ũcoke ndimu mũhote gwĩka atĩa. Na ngari ikoragwo ithimĩtwo wega mũno ya no nĩ gũkĩrĩ ngari imwe itamenyaga thĩna wacio nĩkĩ yakio nĩ yakio ngari ĩtagwo atĩa ngari ĩyo ĩtagwo gakũrwe nĩwe gakũrwe tũkũrwe kau no ngĩgeka atĩa gatinyagia aca gationaga watwarithitie gakũrũ mũthuri kawanderi agĩrĩ na gakũrũ gationaga ũtwarithia pickup ya tene ũthiaga tu na kuona tu nĩ wĩbarere na nĩ ũrĩrora ũnjĩre atĩrĩrĩ no karora wega mũno ũnjĩre pickup iria cia tene rĩ icietagwo handboard iria cia tene Toyota ĩrĩa ya tene Taba ici kaingĩ Toyota ici thiaga ikoragwo mahandi-inĩ mũno Taba ũnjĩre kana nĩ ũkamĩona nja barabara thaa ithatũ cia ũtukũ ndũngĩciona aca yo wĩna toci ũkĩonaga kũraihu ona nĩ ũkoraga marutĩte kĩrĩa ya thimũ toci ya thimũ nĩyo maramũrĩka no nĩ yakĩtie ngari yao nĩ yakĩtie mata ĩburu icio itithiaga ũtukũ tondũ nĩ ikĩrĩ mathĩna macio tondũ kwĩ ngari yũmbĩtwo atĩa titaguo gũthiĩ rami-inĩ ndwĩ rami anga nĩ nyuaga ũtheri ũngĩthiĩ na gũkũ icagi-inĩ kũrĩa kwĩna nduma njaga-rĩ nĩgekuona wega kau konaga nginya riko no kamuone mwĩtoro mũkombete nĩ ũrĩa karona kena kũu gũtirĩ na street light kaumĩra na gũtirĩ na matawa mangĩ atĩ mena ũtheri mũingĩ gũkĩra matũ gatirĩ yaumĩra na gũkũ ũguo matawa-inĩ na gũkũ kũrĩa kũngĩ na barabara-rĩ ũthiaga ũkĩroraga kana ũngĩmĩtwarithia we ũngĩthiĩ nayo Thika Road-rĩ ũkona tetarona ũthiĩ nayo Thika Road-rĩ nĩwona harĩa haigĩtwo mahiga haha kĩrĩa makaga ndaraca ici ciakĩrĩ ciĩtagwo cia BRC kana ciĩtagwo cia BRT icio cia BRT hau ũkoraga mwene arutĩte mũtwe nja akahũre mahiga macio no aumĩra hau ũkĩmatawa keite tũtionaga gũtirĩ kĩndũ tuonaga tũu twarĩ twatene na kanyamũ kau gakĩigua ndakũra getagwo kanoa kĩgĩrũ konaga twĩ matawa moru mũno no nĩ tũkĩgĩa na gĩtĩo kĩu barabara-inĩ na tũgĩe na ũhoro ũcio wa gũkiranagĩrĩria mũndũ by the way agĩkwĩhoya tondũ nĩ gũkwĩhoya rĩrĩa mũndũ akũbũracĩra ũguo akorwo agĩkwĩhoya ũkwĩra njiguĩra tha ndirona na maita maingĩ ũranjina rĩu nĩ ũkoragwo ũkĩona dashboard ona ikote kũmenyaga nĩ ũkoragwo ũkĩona nĩ ũroraga dashboard ũkona yaku nĩ ũrora nĩ full light ya egataga gakoragwo kandĩkĩra ndiũkaga geka blue ngari nyingĩ gũkoragwo geka blue kau ka full light gaka na kau rĩ karĩa wakanĩtie kau nĩ ũramenya ningĩ mũndũ twarithĩtie ngari atangĩkĩrigwo ngari yake full light aca nĩ oĩ ngari yake yakanaga atĩa ĩkĩraga na roho mũtheru full light aca nĩ oĩ yakanaga atĩa ũkĩũĩ nĩma rĩngĩ nĩ ũgĩkĩraga no gathiĩ nayo no gakinya kũrĩa ũgũthiĩ ũkamĩtiga oro ũguo woka warurumia rĩu ningĩ gakorwo atĩ no ũguo full light no nĩho tũiguanĩre tha by the way tondũ nĩ wega tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno by the way mathiĩte thĩinĩ wa mĩtino ya barabara ona kũrĩ andũ by the way na mekirithĩtie gũkũ Kenya ĩno makocete matũmĩte andũ mate mĩoyo yao nĩ ũndũ wa maburu raiti macio na mũndũ angirithagio ũguo na akarĩa ngima wega ũkamenya atĩ he handũ wathire ũhũrĩire mũndũ buru raiti akĩũra nĩ wonire nginya ĩkĩgwa na ndũ arũgamire na ulienda na ukaenda tu na ndwĩraga ndeto icio ndwaragia ũciaragia na ngoro yaku no we nĩ wĩũĩ you are there you are criminal and a murderer nĩ ũndũ wa mũtugo ta ũcio of which by the way nĩ wagĩrĩirwo kũrora mũndũ ũrĩa ũngĩ arakwĩra atĩa wĩbara akũbũrikĩra matawa nĩ ũramenya nĩkĩ akoti mũndũ mũyaine nake nĩ ũramenya nĩ tawa waku wĩkĩrĩte full akoti gũkũgeithia arakũgeithia no ndaimono iria ikoragwo bara reke ngũteithie ngwĩre na mũndũ na stress ciake ndaimono iria ikoragwo bara ndaimono iria ikoragwo bara nĩ nyingĩ reke ngwĩre ndakorete andũ harĩa kĩrĩa harĩa etagwo Kĩrigiti makĩnegenania arorania kĩ ona mendaga kũrũa twamoria rĩ wega rĩ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ ũbatikana matharau kũrĩa gũkati
ngemuria atiriri ati ako overtake rako na matharau haria nona haria Ruiru prison nona hau na mare kirigiti kirigiti maenda kuruira kirigiti era prison na kirigiti omenya atiriri uyu mweri uyu riu wa overtake na matharau ri no athiaga ku athiaga west kogo akemuma thutha kingira njira ya Kiambu amutengeririe na njira ya Kiambu magitengerania ati ni overtake na ki na matharau ona akimwiraga atiriri amwiraga atiri sasa mimi wewe unasema na overtake na madharau. Mimi sija overtake na madharau. Mimi hata sikuwa nimekuona. Mimi ile kitu nilikuwa nimeona ni tukutuku. Wewe unaenda polepole kuliko tukutuku. Mera rodire jijere ke gwire itikoro ire njego na hanini ngorwa ile ndaga riri we ukahorera ukahorera we akwa mundu wa ura overtake ahituka ni ahituka ndiona njugaga atiriri mundu ndatigirite view ona ngi overtake na matharu tondu matatu cie mutugo ucio muno ri ni ura ingitigira piu ni ura ngiona overtake njoke njuthie mbere yakwa nyone ni gukunjara kunjabara ndo kugerao ati au ndikikinyithia maguru ma ngari yakwa hau ucio riu no ndimwitigire piu no aikorwo ati wa mbere ndui kuria ndirathie ndui kuria huthirite ndui kiria githiini wakwa ndui meciria makwa na ni woka na nduna ngutha we tu no kunyingira wanyingira ora muingiranaga ni ndingitindanira by the way asa pana weri ni na ndiri kundu kunene ati ngithiite ri ndathio kwa nyina wa mburu ri na kwa nyina wa mburu ndanaingira thaa imwe ya hwaini na ndaingira nginya gugikia na ndaingira nginya gukite pio riu nginya muthenya uyu ungi na no ndi uyu ndiratengera thie ku we thiaga kugura thie we nduthiaga kugura thie ati ndunyingirire ati gute andu matengeranagia muno ate wanyingira urwanika ati haha mbere ona nyuma ati nyuma gukuguthanga atia tiga ndu ndakweherera ucoka gakora andu kilomita 20 makiurania ati meru mekeno na maingiranire haria riri haha ngiria haha etagwo blue post maingiranira blue post matengeranitie nginya keno no wathia muhingiriria view mbere amuhingiriria amwira anika ati uru muno we unanikati vibaya hivyo kwa wewe ni nani unakuja tu unaniingia wewe nani alikufunza kuendesha gari ikambiriria inegene riu ukamoria atiriri na hiyo sasa hiyo imetendekea wapi ukagua iga atiriri wewe unauliza imetendekea wapi siama ni kati pale betaithie na mwekeno mekeno ukamoria atiriri na sasa wewe ulikuwa unaenda wapi wakimulia na sasa ulikuwa mimi nilikuwa nataka kwenda Katanga mimi nilikuwa nataka kuingilia hapo Dara View hapo ndipo nilikuwa naingilia yeye ananiingia kama mjinga hapa we akaingira ngari yake akagarura no ni ndaimono ithiirie wa mundu ucio okanegena azoka aginya kiria ahingiririo ria ukorio yo atiriri nawe uguthiaga ku akwira nie ndathie Nyeri na hagwa rauga ati ndamukati uru ri arathie kahora riu ri ndamuhituka ndoka mbere yake riu araiga ati ni ndamuingira akarai aigua guo akarai akwira ucoke thukuru yo ndio statement ya mwisho akagarura ngari ukona akagarura ngari agacoka agoka kuingirira Dara View ane kana no ngi hapo ingetara ingira Murang'a uingirire kuria rungu wa Mungu ucoka muno athie ri kwira muka tena ingikinyire tene tigare kamundu kanga kanyingirire uru na ngari na ndagatengeria nginya keno ndagakinyia keno arera muka tari undu mwega muno ne hagatigia hanini uguo na ngegwira tiga ni andu moka hau kora ukaria hingia kabira vira he muno ingia kahura hau gathuke mutoka ingia kahura kone wega to gatirona wega Eda gorori reji njuru muno rori reji ogioria andu haha moria kuria mana umo thutha no umake uigue mundu akwira ai ni he umwe ndaingirire ndatonyeira haria ngiria hetagwo atia haria hetagwo kwa muthungu wa Nderemea kwa Nderemea Naivasha kwa Nderemea ukamoria halafu ithuĩ no twanyitirwo nĩ thigari cia thibindi tũgĩthiĩ gũtonya Naikuru andengerete
eri matengeranitie ndakaigua mwe aingĩraga rĩ aingĩraga endaga gũthiĩ Nyandarua endaga kũingĩra girigiri na Ikuru ũthiaga Karũnga ona abindire acokere ya Lanet athiaga Karũ ũtengeretie rĩrĩa kũingĩra barabara rĩ ndarĩ kũndũ aratwara as long as ndana kũhutĩria ngari rĩ we ndũreke ũrĩa kwenda thĩna nĩ eke atĩa nĩ akũhutĩria ngari nĩ akũgũthĩra ngari agĩkũgũthĩra ngari ndũĩ kwenja ona nĩ arũgamia nginya thabarĩ yaku nĩ ambia gũgũtera mathaa no ategũgũtera mathaa rĩ agĩkorwo rori yaturera nĩ nginya kũrĩa gũthiaga rĩ na ũrĩa ũmĩhĩtũkaga ĩgĩthiĩ na mũrigo na nĩ ingĩraga nginya wĩ bridge ni no na mũingĩranagia nayo haha maĩ mahiũ mwatonyanĩria kana ũkamĩtiga harĩa ĩkĩingĩra harĩa Orocereni ũgathiĩ na Ikuru ũgĩcoka rĩ ũkamĩkora nĩ hĩndĩ yacomoka harĩa ngĩrĩa nĩ hĩndĩ yacomora mũtwe harĩa Nderemĩa orori oro ĩyo ĩrĩa na no ĩrĩ nginya kũrĩa gũthiaga we wacoka watengeria mũndũ wa mũria kĩ atĩ nĩ akũingĩra na wathiĩ tu o kũmũruma tu athiri ũndũ ũngĩ o irumi mũrume ũkĩmwĩra ndeciragia ũcoke kilomita 56 ũgũkera mũkagu ũrĩa ũngĩahũra mũndũ ũkera mũtumia ingĩkinyire tene mũno tigane kamũndũ kau na ndaigua kwanja tarĩ kamũkĩrĩnyaga koru mũno gatigia hanini kũhutĩria ngari kũhutĩtie no nake ko nĩ ahutia nĩ hĩndĩ angĩinamia ũmũthĩ nĩguo angĩamenya marenge nĩ marĩaga ngima ũndũ wa road rage agĩkwĩre renda handũ ũgakira we wona nĩ ahĩtũkana ndanakũhutĩria ngari rĩ reke thiĩre wacha ende maria na ende na wake mwĩhoya tu akũhorerie matawa aregeri we menya ũrĩa ũgwĩka ndũgaikare bara atĩ tondũ nĩarega kũhoria we wĩka atĩ wĩbange no konduonaga ũtukũ rĩ ũririkane kaba ngui ĩ muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuo ũguo nĩguo ibuku rĩrĩa itheru rĩrauga